ndukariganirwo page itu ya Facebook nireke twaranirie na yakwa ni Njeri wa Kamau tengera horo riu nigetha uthie follow page itu na utige kiurie giaku kana ona woni waku nitugukinyira ona kana utwaririe thiine wa WhatsApp reke itutirihe ndereti ya muthenya wa umuthi wakiri ndenda guka kuri we njuri atiriri nitwaigua horo wa environment no retwagirwo nuguko tukirora environment itu tutwaga kumirora noguo na ithu iraga guturora twagirirwo ni kwambiriria gufundithia uhoro wa kurora environment kana maria matugiceirie miaka iriku ni kaundu twagirirwo ni kwambiriria cukuru-ini ka ni twambiririe hindi no mundu ari mugima ka ni youth where do we start? Good question. Rĩa turari horo environment kwenda kwambiriria gwe ciana tondu ciana ni like a sponge ungimabundithia megukora moyo horo wa environment magikinya youth magicoka gukora na hau niho twatereire ikinya as a country ugakora tutirarumiria maundu macio thukuru-ini na happy ndaigu he mwiri twagwetwo horo wa CBC the competence based curriculum niraruta wira ucio na njira nene muno no ndaigua mwana kahu wagwetwo horo wa awareness ni turenda twike awareness andu meru horo wa maria maturigiceirie makanitha-ini mathukuru-ini ikundi ria ogo ni chama magicemania na inyuĩ guku media tondu tariu ni turaiga horo wa kindu gitagwo holistic approach to environmental conservation na rĩrĩa turaiga horo wa maundu macio ndaigua my friend yagweta horo wa renewable energy na ni wega kugweta ati renewable energy no mithondeke kuma kinya kwi human waste kwĩragwo extraordinary times call for extraordinary solutions ni turathondeka kuma kwi waste iria citeagwo kuria thoko na niguo turenda kubundithia ciana ati no cihote kumenya ũguo ikahota kubundithia ciari ni turera andu ngone rĩrĩa uraka Njeri to nginya ugateme muti nigetha wake no uhuthire steel cuma no uhuthire recycled plastic no uhuthire grass no uhuthire bamboo twitaga bamboo is a miracle tree ni turera andu ngone uragura mutoka tiga kugura mutoka munene o uri uragura mutoka munene twina challenge Africans rĩrĩa wagia mbeca urenda kugura gikari kina cc nyingi muno kuria Japan na America makompitaga no uratwara gakari karia kanini muno ni turera andu ona to nginyo tware ngari ni turera encourage andu meke cycling utware baithikiri no turera andu no nginya walk rĩrĩa uragura mutoka Njeri to nginya kwi ngari tureta hybrid kuingi tureta electric kuria ngana ni marambiririe kiganda gĩa guthondeka ngari cia thitima koguo ni turera andu ona rĩrĩa ni turageria kinya ku promote maundu ma carbon credit atwahanda muti he mbeca ciraheanwo muti ucio ugikora kinya ukinyia miaka 50 na to miti yo ni turaiga tari gukugitwo Mount Kenya tutire na migunda ni turera andu mahande miti ya matunda ni turera andu mahande miti twitaga bamboo ikoragwo mega muno ni turera andu mahande miti habo ni dawa ni turera andu mahande miti miti tiganite ona indigenous tugacoka tukaera andu ni tukugete horo wa recycling let us recycle more nigio turaiga idea kiuria kiworia ni turenda program icio cia twiro tale tuciambiririe mathukuru-ini ni turawakana ciana cia Sunday schools ni turawakana na youth nigetha tuhote gucenjia bururi uyu tondu twarega gwika uguo there is no future in this country. Thengio muno wakiri. Mr. Charles Gitonga, Equity Bank ri ingiuga success rate yao ya kuhonokia environment ri ihana atia? Ni tuge Equity ni geretie na igeretie kuringana na uhoti wayo na o mundu haria ri kana ciungano ciothe o mundu ni arute uria wangari wa Maathai auga hummingbird kanyoni kau kanini no ni kerutagira kuhoria mwaki na gatigukua tumai tuigi gagukua tumai tunini uguo anyiti itemi tofauti manginyitanira o mundu agatema itemi riake mwena uyu no rio ngi haha ni tugukorwo tuthiite na mbere no Equity ni tugeretie muno to ta macukuru maingi ni tu cenjetie uria marugaga riu matiraruga na ngũ either mararuga na biogas kana gas ndiri na ndogo ndirathukia environment muno ona andu aria mararuga taru mariko-ini ku cukuru-ini ni urakora ringi ni marakorwo na mirimu ta ya ithuri na riu marauga ni mesa ona irio ni igiaga giko uguo Equity wa mbere uhoro-ini wa macukuru ona iganda-ini na factory ningi ona we ungikorwo wi customer witu na ni woka ringi kuhoya mbeca na we ni turona wira uria urutaga ni wa guthukia okorwo ringi ni kiganda giaku wikagia giko njũĩ-ini tutingi gu support uguo ithuĩ twina ũigĩrĩrĩki na ni tura promote na customer itu magakorwo mena ũigĩrĩrĩki ningi kuria mashinani ni tura kuringana na anyiti itemi aria twinao kwina ni tuthiĩte tweheretie uhoro wa kagwetĩra
ikanyamwa kanyitagira gathukagia maitho tondu kaguthagira ndithuru kana maguta tawa ni turehete anyiti itemi aria mararehe solar kanyamu kanini muno ka mbeca nyinyi o mundu wothe angihota ku afford na ni tuge ni gathiite hakuhi kona ciothe cia mabururi na ona hena mariko mangi turehete o turi ona nyiti angi ya itemi mararehe mariko matarahuthira ngo nyingi ona ikundi-ini taru ni tuthomithagia andu muno ikundi-ini aria manyitana na niho tumateithagia either kumakombithia na ni gukomberwo niguo ugure kindu ta solar iyo ni gukomberwo niguo ingirie nyumba yaku thitima ni gukomberwo niguo ugure itangi utege mai ma nyumba yaku uguo ni maundu maingi muno Equity ikite around environment na makiria muno undu uria tungigathiriria muno ni uhoro wa uhandi wa miti o ta uria mu Equity ni heire githimo ati thutha wa miaka 5 ni gukorwo ihandite miti milioni 35 na itukoretwo tugika uhoro ucio thuru macukuru mathibitari makanitha-ini ona andu kiumbe. Thengio muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ ageni aria tumuma nao thĩinĩ wa studio wakiri na Mr Charles Gitonga wa Equity Bank na ageni aria tumuma nao thĩinĩ wa studio ni thengio muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na gwĩtĩkĩra gũka nigetha twarĩrĩria uhoro wa maria maturigicĩirie kana environment. Ni hatire undu ũngĩ nguongerera nguga atĩrĩrĩ uhoro ũyũ wa kũrora environment ni uhoro wa o mũndũ ti andũ meigitwo kando ati aya nio marihandaga miti aca ni nie nawe nigetha tuhonokie environment itu nigetha maundu maria maturigicĩirie matige gutunina na mathie na mbere na gutuhe muturire wagiriire. Kinya gihingo gĩjĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranirie.